Nĩ mbeũ njĩthĩ na tabarĩri a mĩthako ya ngerekano na nyĩmbo magĩtambũra na gũkũrana aingĩ arĩa marĩ na iheo cia wandĩki, ũthaki na ũtabania wa mĩthako ya ngerekano, marebeta na nyĩmbo. Kũrĩ mena taranda cia mĩthako ya ngerekano, nĩ kũrĩ angĩ mena taranda cia ũini, ona nĩ kũrĩ angĩ mena taranda cia ũrĩmi na mabiacara. Na mbeũ njĩthĩ mũngĩhota kũrũmĩra taranda icio cianyu, no mwagage kwĩingĩria thĩinĩ wa ikundi iria citagĩrĩire. Macemanĩtie nĩguo kũrugũria mũbango wa thirikari ya kaũntĩ ya Kĩambu, kũrĩa yanjĩrĩirie gwĩkĩra na kũgathĩka mĩtambo nyũmba-inĩ cia mĩcemanio iria irĩ matũũra-inĩ, iria itanyĩtwo kũguna mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na iheo na taranda cia gũtabania maũndũ ngũrani ma kũgũmũra na gũthomithia mũingĩ. Tumarute na kũrĩa maikarĩte metereire wĩra ũgoka, mone ona ũngĩkorwo wĩna kaũndũ tu waragia ga gũthekia andũ, ũngĩkorwo wĩna kaũndũ tu ũkũnyitana na ũrĩa ũngĩ mũgathondeka gakurubu mũgeka kĩbindi, no tũhote gũpromotana na nĩ tũgwĩta organization nyingĩ inyitĩrĩre youth arĩa mekwĩyumĩria nĩ ũndũ wa talent. Mahinda maingĩ thirikari cia matũũra cikoretwo cigĩkĩrĩra gwaka iharo cia mathako marĩa mathakagĩrwo nja iharo-inĩ, no rĩu makauga nĩ mekũrũmbũiya gĩkundi kĩngĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩnyabara na kwĩrũmbũiya kĩmbeca. Maũndũ mau mothe gũtirĩ gĩtangĩhe mũndũ mbeca angĩtuĩka kũ-empower na tũhote kũmarutũrũra kũrĩa marĩ, na mũndũ ndagaconoke kĩrĩa gĩothe akoragwo akĩigua kwenda gwĩka nĩ aumĩre. Kũmakinyĩra nginya kũu grounds nĩgetha tũmainue na nĩgetha mahote kũruta iheo ciao, mahote gwĩteithia kana mateithĩke nĩ ũndũ wa iheo ciao. Nĩ itacokia rĩrĩa rĩkũiyũkio nĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa marĩ na iheo ta ici, no maragaga kũndũ gwa kwĩharĩrĩria na gũtabanĩria meharĩrĩria mao mbere ya marutĩte na kũrekereria iheo ciao kũrĩ mũingĩ nĩguo mathondeke mbeca nacio na macikũrie makĩria nĩguo makũrĩkane. Range kuma kwĩ art, kuma kwĩ sports, no nĩ tũraga platform kana kanya ga kuonia bũrũri kana the world generally kĩrĩa tũngĩofa no ũndũ ũrĩa tũngĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Thirikari.